kwirite twakorwo tuona PS wa interior uria wetagwo bwana Gibisho na ne bica yuma thaka muno agikinya guku na undu ndirenda gukuririkania ni atiriri akenya aria me kuria tucitaga terraces kuria kiwanja thiini undu tunu tire na twamenya githinji ni ati andu aria hingi megoka kundu kuu ni andu akurehwo ni andu akurehwo ni tukuonaga macibo nio mararehe andu acio gutiuma na raia uria tene gwakoragwo thaa 11 gugitangathwo ati andu megukorwo makiingira ati raia magakorwo magikenerera na ni undu tukoretwo tukiona miaka eno ya haga thutha-ini ati raia matikoretwo makienda guka uria twakorwo twetereire muthenya wa Jamuhuri muthenya wa ira handu ofici-ini uguo ni turaragia uria ta ihinda tari ni gwakorwo ta kuranunga Jamuhuri akenya metereire cabaci ni irugirwo no muthenya wa muthi kuhana uguo nginya gwikinya thaa 2 uguo kiharo gitiuma na andu aingi uguo muno no ni turona andu ni marathie na mbere na gukinya atongoria ni marathie na mbere na gukinya tori rona hario ni mararorerwo kandi ciao nia hari andu aingi muno aria maragera haho ni aria twitana githungu dignitaries na dignitaries me haho ni andu ni tuge ni ma PS MP magafana megukorwo makigera murango-ini uyu toria muhuri wa wito wa bica etagwo bwana Maina Fantas arakihurana ni arakuonia tari ihinda tariri ta ni turona andu acio marageria gukinya o ihinda riri mararikia gukinya ihinda riri muhuri wa bica wito ni rona ni akinya oguo ni tukorwo twikwira no uyu rakinya kwa ihinda riri otoguo rakiona ni ahingurirwo ni jeshi ucio ni munene wa mbiraru cia mai-ini ni akorwo gikinya kwa ihinda riri no the maragera haho ucio ni mutumia uria wa mbere gukorwo mutongoria wa jeshi nio maragera kuingira kwa ihinda riri na makiingira goguo rona na ira hani hakoragwo tahena maundu maingi muno marathie na mbere wona ngari ina na plate cia radio guo ni aria twetaga diplomatic nio marageria kuingira kwa ihinda riri rucini rwa muthi kwina maundu maingi muno marathie na mbere mathaini ma thaa 5 niguo turetera mutongoria wa bururi president Uhuru Kenyatta ni gukorwo akiingira kundu guku kwa ihinda riri ni ambunge maraingira ngafana nio maraingira ini yao PSs nio maraingira ihinda riri ni ndona PS uria wakoragwo wi commissioner wa county ya Mombatha ingira kwa ihinda riri one mutongoria wa borithi ndirehoka ni Hilary Mutyambai no wanageria kuingira kwa ihinda riri ni gukorwo gikwira kana niwe na niwe Hilary Mutyambai niwe munene wa borithi cia guku bururi-ini no raingira oguo ni wara acio ni atongoria ke marakimurehe na kuingira giikaro giki kia Nyayo mwena omotho otorio rona une wari koragwo commissioner wa county ya Mombatha niyo ikaine muno etagwo Nelson Marwa no rakinya kwa ihinda riri thiko icia koragwo PS nio marageria kwa ihinda riri na ne bica kiri thaka muno ane atongoria a bururi atongoria jeshi ni ndirona atongoria kuma ane atongoria jeshi cia thi nyumu niwe mutongoria wa jeshi cia thi nyumu ni acio maraingira kwa ihinda riri wadia wa muriithi ndiwe we nikio urona gigithie na mbere kwa ihinda riri na meciria maku na atongoria aria makinya guku ni ureciria atongoria aria makoretwo makihura BBI ni megukorwo makiingira muthenya wa umuthi